Uguo niguo na guku kuromite riria mbura iroirire andu mateng'eri na ihenya kurima ni undu gutiri handu hatarabatara irio. Ni Mugikuyu na tiri nake no wa ihenya, marateng'era na ihenya na riria njerire itura rina ningorire muthuri umwe arimite irio na hinya muno ta wirorere mbembe icio uria ihana no ta cia kuria Gitari gwitu Kenya. Thie na maitho maku wirorere. Kiririo wa Jumbo Television ni gucera ngite bũrũri wa Amerika ngakora andu akuma bũrũri wa Kenya no kurima marimite mboco mĩciri nĩ mĩnene ĩno mbembe nĩ hĩndĩ irorete gũtuka nĩmirĩte gũtirĩ handũ ũtangĩrutĩra irio cia kũrĩa o harĩa ũrĩ tondũ nĩwendete wĩra ũcio ũguo na kũrima nĩ tondũ gwitũ nĩ twendete na tũkũrĩtio nĩ irio cia kũrima na kũrerwo nĩ irio cia kũrima ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu no tũtimakaga tũkoragia mbura ĩgĩkiura rĩrĩa kũraigio na gũkũ Amerika mũndũ na mũgũnda wake ũgĩkũrũkĩtio aikũrũka ngurumo agacoka ũgathiĩ ũguo nginya ngurumo ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ ũrĩmĩte irio ici na mboco ici nĩ ciake na nĩ etereire kũgetha, ũguo gũtirĩ handũ ũtangĩrĩmĩra bata nĩ gwĩkĩrĩra wĩra ũrĩa wĩnaguo tondũ ĩno nĩ economy yake. Indo ici gũkũ nĩ tũcigũraga goro mũno, wathiĩ Walmart indo ici ciĩna goro mũno, mbembe ndũngĩhota kũgũra mbembe paundi ĩmwe tũgũraga ta ciringi 6,000 cia bũrũri wa Kenya, ũguo nĩ kuga icio nĩ $60 na nĩ ahotete kũhanda ciake ona angĩenderia Kenya ici arĩa angĩ. Ũcio nĩ wĩra mwega arutĩte na hĩndĩ ĩrĩa ndĩmũcerera ndĩmũkorerere tondũ ndatuma hakuhĩ nĩtũrĩangia nake irio ici ciake kana nĩ ahandĩte na fertilizer kana tĩri wa gũkũ hihi ũkĩrĩ oro mwega. Tondũ ndaikia maitho nĩ ndĩrona mboco ici nĩ hĩndĩ ciĩkĩrĩte mũno haha thĩinĩ no ciĩkĩrĩte na ithiĩte ũguo nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na ndaikia mũrĩmo ũrĩa nĩ ndona thĩinĩ kwĩna kahũrũra gekuo ũgĩikia mũrĩmo haha thĩinĩ hanini mbembe ici nĩ gũthuka iraruka na igacoka nĩ imirĩte ciothe na raini na ciothe igĩte mũthemba ũmwe, nĩ mbembe nene nĩ mbembe ndaya, nĩ kuga o mbembe ĩmwe ĩronania gũciara mbembe 3 kana 4. Ũguo harĩa ũrĩ wagĩrĩirwo kũruta wĩra ona ndũkeyũwe ona ndũkaigwe wĩ Amerika kana wĩku tondũ kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ nĩ gwetha ciringi na ũkahota gũcithi ciringi ĩyo yaku no ĩgagũteithia rũciũ. Rĩrĩa ndĩkora mwene nĩtũrĩaragia nake na no ndĩrĩkĩmwĩra nĩgetha anjĩre kana nĩ ahũthĩrĩte fertilizer kana kĩrĩa kĩhũthĩrĩte kana tĩri wa gũkũ nĩ ũkĩhiana ta gwitũ tondũ gwitũ nĩ ũngĩkĩhanda harĩa hanoru hatarĩ fertilizer no hegũkũra na ũngĩkorwo hahĩgi no ũkĩhũthĩra fertilizer nĩgetha ikiagĩre. Irio ici nĩ irio njega mũrakĩona nĩ ngirini thaka, ũguo nĩ ngũmwetha na hinya mũno tũkĩroragĩra o kahora nĩgetha twaranĩrie nake akĩnjĩre ũrĩa akũrĩtie irio ici ciake. Nĩ mũgũnda mwandĩku guo ũguo nĩ kuga nĩ arutĩte wĩra mwega, mũthuri wa bata wĩna kĩyo na wĩra wake umĩte bũrũri wa Kenya itũra rĩa harĩa Aburari. Ũguo nĩ ngũmwetha na hinya na tũkwaranĩria na rĩrĩa ngũkĩmuona no ngũmũtũmĩra na ingĩhota gũkorwo na mũtumia wake akĩrĩ ho no tũgũkwaranĩria nake manjĩre wĩra ũyũ marutĩte atĩa. Ona niĩ no nyende ona ngona kamũgũnda no ngĩmathiĩ ona ingĩgĩkorwo ona gũkũ Amerika tongerere kana no gũkorwo ngĩrute wĩra ta ũyũ. Thengiũ mũno nĩtũgũthiĩ tũkĩaranagĩria na Jumbo Television Birmingham USA. Thank you. Marĩmĩte nginya thũkũma gũtirĩ kĩndũ maraiga gĩtina ona gĩtina kĩmwe nĩ kĩiganu nĩ ũndũ menya Mũgĩkũyũ na tĩri no ũrĩ ũmwe aiguaga o kũũhurahuria ona ũgĩikia maitho na igũrũ hau nĩ ũkuona hena mũtunda wa peaches ũthiĩte na mbere mũno naguo ũrĩ ona kĩro kĩaguo. Ũguo rĩ gũtirĩ handũ ũtangĩrutĩra wĩra waku. Mbura yoira mũndũ wothe nĩ arateng'erire. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ũrĩmi ũyũ wa Gĩkũyũ bũrũri-inĩ wa Amerika.